Nirakoire murata na muthikiriria wa Rwiga rwa Mana mwathani agocwo. Happy Mashujaa Day. Umuthi ni Mashujaa Day 2023. Guoko kwa Jehova, guoko kwa Ngai witu ni gutukuite na wihokeku wake ugatutwarithia kinya tugakinya hau tukinyite muthenya wa umuthi. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ndina mandana na witikio Ngai ni akurithite na agagwika wega, agagutongoria no agatuika wa gucerekea na kuona muthenya uyu wa umuthi. Aingi mari na mibango ya muthenya uyu no matire kuo. We ukenerere tondu wi kuo na wire Ngai ni thengio. Thu cia uhuruko witu ni maundu mariku matwagithagia thayu kana matwagithagia uhuruko uria Ngai atwitite nigetha tutuike akukenerera. No tuguthie na mbere rutani ucio muthenya wa Mashujaa na kuririkania Mashujaa Day. Turirikanaga andu aria macontributed na njira ngurani thiini wa uthii wa na mbere wa bururi uyu, andu aria maturuire wiathi, andu aria matumaga maundu magacire thiini wa bururi wa Kenya, andu aria matengeraga acio ni maricognizeagwo, hihi andu aria mekaga maundu ngurani makare contribution cia mwanya, acio nio maricognizeagwo muthenya wa Mashujaa. No kuririkania atiriri, ona we wi shujaa, ewe wi shujaa thiini wa mwathani, angikorwo ni urwite mbarira ciothe, urwite ndugu yaku na dada yaku no karugama muthenya wa umuthi, we wi shujaa. Angikorwo ni umiririe mathina maria mothe magukorete na nduri wakua ngoro no urugamite, we wi shujaa. Ndukareke mundu akwirite we nduri shujaa, we wi shujaa. Na no kwirwo happy Shujaa Day. Shujaa no we wi shujaa. Ni uruite bara no kahotana, ni ugiginyanite no karugama, nduri ura give up, ni urugamite na family yako ondo matikorete mahoro, we wi shujaa. My sister, nduri wa give up na ciana ciaku onokoro muthi ucio ni athire, reke kwire, we wi shujaa. We shujaa wa gucelebrate. Ngai akurathime na ndi ha salute shujaa wa mwathani toni urugamite na ndwigana kurekereria witikio waku. Aria marugamite na witikio na kwina maundu maingi muno mangithararia witikio witu matume tutiganirie, reke ngwire, we wi shujaa. Ngai akurathime na gwike wega. Tugukiria maundu maria mangitutunya uhuruko thiini wa mwathani. Toxic environment, wikara kundu gutari kwega, toxic friends, andu matangituteithia matuhe utaro wa gutute, tigana nao, acio matingitumugia na uhuruko. Toxic news, wiraku no kuthikagiriria news cio ria maundu mathokite, undu ucio ndungitumugia na uhuruko thiini waku. Ni wega tu cultivate environment igituhe news njega kana igituma tugie no horeru thiini wa Ngai witu. Kwaga kuiganira ku higo ciothe no ona we kwate ndungiiganira. Waheo nyama ya rurimi ndungiiganira, waheo matumbo ndungiiganira, waheo kogoro ndungiiganira, ukiendaga atia wereke kwire ndungigia no huruko thiini wa mwathani. No muthi ndenda tuone uhoro wigie uhoro wa kuigerekania na andu aria angi, andu aria mekuricognizewo Mashujaa Day no ni andu ngurani. Amwe ni atengeri, ni kuri mathia marathon, ukaigua ni mahotana Chicago marathon, acio ni mekuricognizewo. Ni kuri mahanyukaga 100 hinya rimwe, no mekuricognizewo. Ni kuri mateaga timu na maikagia kahiga, acio the ni mekuricognizewo. Ni andu ngurani, mena gift ni ngurani, no ni mekuricognizewo. Imagikara hau mambiririe kwigerekania, uria wa kahiga ndiri rwekite, uria wa kuruga hiyo no mitihandite araricognize ni kene mekuheo mendu imwe. My brother, my sister, tiga kwigerekania. Okorwo ni kuri undu ugikuma uhuruko wage gukana enjoy uhuruko uria Ngai agwitite nigetha we enjoy, ni horo wa kwigerekania na andu aria angi. Na rikorwo Ngai atuma tu drive kana tutuike agutherema thiini wa gifts kana taranda iria atuhete. Tumenye ati tutikarugama mbere ya Ngai tucokie ciuria ni undu gift ni cia andu aria angi, no tukarugama tucokie ciuria ni undu wa taranda iria Ngai atuhete. Umuthi andu magituika recognize Mashujaa Day na rikorwo wa purpose thiini wa muturire waku uguthie na mbere gutherema, no thie na mbere gwika wega thiini wa taranda iria Ngai akuhete. Ndukwigerekania na andu aria angi. Wacera kwa neighbor ndaragurire TV ya 55 ruo kaga thayu wona uria hana, warora Facebook uyu ni arathire murimo ni ndire da kinya meri ukanjia kurakara
ukagia kwaga thayu ukaga uhuruko uria Ngai akuhete. Ngai ni aratwira tu enjoy uhuruko uria uheanagwo niwe na kwaga kwigerekania na andu aria angi. Drive in your gifting. Ngai ni akui, Ngai ni ara ni oĩ nĩkĩ gĩatũmire kũhe taranda 2 akinengerera ũrĩa ũngĩ 5 akinengerera ũrĩa ũngĩ 20. Ngai ni oĩ nĩkĩ gĩatũmire kũhe taranda 1. Ndũkahane Saũlũ rĩrĩa andũ mambirie kũina Saũlũ nĩonagĩte 1000 no Daudi onagĩte 10,000 akĩũrwo nĩ thayũ nĩ ũndũ wa kwĩgerekania. Ũrĩa watwĩtire nĩcio nĩ ciugo cierirwo Petero nĩ Jesu, erirwo wenumirira wira wa ni Petero werirwo nĩ Jesu tiga kwĩgerekania na Johana. Ukithoma Johana 21 mstari wa 21 erirwo we tiga kwĩgerekania na Johana wenumirira. My brother, my sister, responsibility itu nĩ kũrũmĩrĩra Mwathani. Mstari wa 21 rega atiriri, na rĩrĩa Petero onire Johana rĩ akĩũria Mwathani atĩrĩ, Mwathani mundu uyu nake ri uhoro wake atia? Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, ingĩenda atũre muoyo nginya tene ri kai kinya rĩrĩa ngacoka ri ucio ũkĩrĩ uhoro waku, we no nginya ũnũmĩrĩre. Responsibility itu nĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa watũheire kĩheo, ũrĩa watũheire taranda na kũmũria, no ti kwĩgerekania na andũ arĩa angĩ. Reke tũhoe. Tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩguo tũhotithie kuona Mashujaa Day mwaka wa 2023. Guoko gwaku kũrĩ hinya ũgatũtongoria, ũgatũrũĩrĩra bara na ũgatũma tũkinye ha mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wĩ mwega, tha ciaku nĩ cia gũtũra nginya tene na tene. Thank you nĩ ũndũ wa bara wanũrũĩra my brother na my sister. Thank you nĩ ũndũ wa ũhotani wa namahe Mwathani na guoko gwaku gũkamaiguĩra tha ũkamakinyia haha. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakwĩra nĩ thengiũ. Tũrege celebrate mũthenya wa ũmũthĩ, tũteithie tũtige kwĩgerekania na andũ arĩa angĩ arĩa mekũheo medals tofauti. Rĩu na ithuĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũteithie tu drive thĩinĩ wa gift ĩrĩa tũhete Mwathani, tũtekwĩgerekania na andũ arĩa angĩ. Tũmenye atĩ tũkarũgama mbere yaku gũcokia ciũria igũrũ rĩgiĩ iheo iria watũheire na taranda, no ti iheo iria waheire andũ arĩa angĩ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu tũheana twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Thank you my sister na my brother nĩ kũnyitanĩra hamwe nani. Ũyũ ũrenderera kũhĩtũkĩra YouTube, ũyũ ũrenderera kuma Facebook, mwĩkĩrathimo na nĩ thĩinĩ nĩ ũndũ wa message cianyu, your comments ona gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Happy Mashujaa Day. No ririkane ndũkorwo nĩ thayũ na wage hurũko wa Ngai nĩ ũndũ wa kwĩgerekania na andũ arĩa angĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asante sana, tidia thayũ. Thengi mũno.